thibitari tondu na maundu ngihoya uge mwathani ririkana aria me thibitari tondu ni urarire tondu ni urarire wega piu hwai na muthenya ni urire ndungihota kuhoya uririkane aria mena ng'aragu aria matari nginya mararia kitu na matinaria nginya hwai tondu we mutheru fiu ndungihoera mundu tari nguo no kanya keho ga kuhoya no yo kaga undu ngihoya kanya keho ga kwareria Ngai no ukaga undu ngimwereria tondu wi sawa acio marahoya mwathani ni agamaigua ona kiriro kiu raririra Ngai mani arakeigua na agaguthikiriria muno. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Mwathani uguo ciana ciaku irakwariria cigwe uguo ciana ciaku iragwita Jehova tuika wa gucigua angi mahoya kuma ngoro ciao thiini angi makuririra kuma ngoro ciao thiini Mwathani ndukanariganirwo nio Ngai wakwa ndukanariganirwo nio thiini wa ritwa ria Jesu thiini wa ritwa ria Jesu thiini wa ritwa ria Jesu aya makuririra kugerera rwimbo rwa Ruth aya makuhoya na makuririra kugerera rwimbo ruu Mwathani toro maririkanite thiini wa ritwa ria Jesu thiini wa ritwa ria Jesu rogamai na iguru rogamai na iguru rogamai na iguru naomba tusimame tafadhali. Nijue twakinya kwa Ngai uhoro ni ukoreke wi muritu na ndukupoeka na kunoga na kuigua manogereire na kuigua makigio no nyendaga kumugia tu tondu ni njui Ngai witu ni atwendete na ni atwiciragia wega kwi muthenya ona utuko ni umenyagire wega Indo maku ni mambara kore utheri na kore nduma ndingihota eria wega waku Mwathani no nindakutumage wende muno na gwiru genie ningwenda ayo menyage ningenaga muno niwe tondu niunjikaga na ukanyenda ingosi mutungatiri Mangos ukanigetha utuhingurira na mahoya na Mwathani ni agukurathima muno na ni aguturathima Keito tikitu hoye Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu twacokia ngatho. Yes Lord. Ni wega ni tondu ni watwitikiria turugamie maguru maitu giikaro-ini giki ni tukwenda gugutia muno na gukwambararia. Amen. Ni wega ni tondu muthenya uyu ndurigikite maitho-ini maku ni uwi thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Tukwenda kuga ni wega ni tondu wa mawiko maku mega. Ni wega ni tondu wa Ruthu uria witikiritie akorwo ari na igongona thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Tukwenda kuhoya kianjiriria kiria kiumite kuri we thiini wa ritwa ria Jesu. Ni tondu maundu-ini mothe we niwe Alpha and Omega thiini wa ritwa ria Jesu. Ni twakihoya rutha tugithie kwanjiriria Ngai twarana na ithue twika gatagati ona kirikiro thiini wa ritwa ria Jesu. Rathima mundu wothe ukinyete giikaro-ini giki Ngai mukinyirie wega waku no tugi waku thiini wa ritwa ria Jesu. Na rigongona riri ria rikirira Mwathani na tuone maundu mothe ni mathie
wega no tukwambararia ritwa rĩaku na tuge nĩ wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twagĩtiganĩria moko-inĩ maku marĩa mena hinya na ũhoti mũingĩ o rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo mwathani witũ nĩguo twahoya ona twĩtĩkia. Amen. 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 Hũrĩrai Ngai witũ rũhĩ rwega na tũcoke tũikare thĩ. Kwĩna andũ maracoka na nja ngarigwo nĩkĩ ndaiga tũikare thĩ tuhurire mwathani wega aria marabanga ruthu mamubange haria hamwagĩrĩire na haria hehega muno. Asanti, asanti, asanti. Mwathani nĩ atwĩkĩte wega na mwathani nĩ atũrathimĩte na mwathani nĩ arathimĩte Ruth na tukuigua tugikena na tukaigua gucokia ngatho na ithaa riu nĩ rĩega muno thaa 11 ona ndirigĩte kwambĩrĩria igongona gũkũ Buru igongona ngoraga ngĩambia hakuhĩ 6 kana 6:30 na nĩ mũka tene na nĩ ndĩramenya nginya arĩa me thutha ũyũ nĩ aingĩ na nĩ aingĩ muno. Rĩu ndũgamĩte haha rĩ ndĩrarigwo ngwanjĩrĩria atĩa ndĩkĩrĩria atĩa. No Ngai nĩ mwĩhokeku nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũma igongona rĩrĩ rĩgacĩre na igongona rĩrĩ rĩgĩe hinya na rĩgĩe na riiri wa Ngai. Ngoragwo DMC stego mufea na twĩna our brother haha etagwo Tony MC na Tony MC ndekũĩ nĩ ndĩroka na niĩ ndikũĩ nĩ aroka. Rĩu ngwĩciria nĩ hagire na gathĩna kanini gatanatũma rĩngĩ twerwane wega na tondũ Tony MC nĩ page ũreka atĩ thondeka page ũke haha nĩgetha tũthiĩ hau hangĩ mbere nĩgetha maũndũ mothe magacĩre. Wathondeka ũnjĩre nĩgetha nani thondeke yakwa tondũ kũingĩrĩte. Wiharakishe hanini wiharakishe nĩ ndamenya maũndũ mothe nĩ megũthiĩ wega na gũtirĩ ũndũ gũthũka na maũndũ marĩa mothe mwathani aririe ma mũthenya ũyũ megiĩ Ruth Ngai no nginya gwĩkĩre ũrĩa wothe Ngai atuire andũ makĩendaga na matekwenda no nginya makũhanĩkĩre na no nginya gũthiĩ ũrĩa Ngai atuĩte na ũrĩa bangĩte. Ũka Tony tondũ akoragwo MC na akoragwo MC mwega piũ na akorwo he mũndũ ndambũrĩte nĩ Tony MC na hĩndĩ ĩrĩa rĩngĩ gwakwo na maũndũ maingĩ rĩngĩ ndakorwo ndĩ ũndũ ona ikĩũrio nĩ mũndũ ndĩmuonaga MC angĩnjũria MC ũrĩa mwega no ndĩmuonaga Tony na egũkũ hamwe na ithuĩ na tondũ ekũmenyete nĩ ndĩroka ndagũkinyĩria hau nĩgetha nawe tũtwarithie ũtuĩte indo citũ ũtigĩre nĩ twarathima mũndũ gwĩtwo Ruth na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na ũhoro ũcio nĩ gũkorwo wĩ mwega. Karibu sana. Hũrĩrai Tony MC rũhĩ rwega ndamũthaitha. Andũ hũrĩrai Tony MC rũhĩ rwega. Karibu sana Tony. Tũtwarithie hau hangĩ na Ngai nĩ agũkũrathima. Haya hũrĩrai mũbĩa rũhĩ rwega tũkũmũhũrĩra ũguo ĩkahoho kuo ĩkoguo tongana mũndũ tareka ũguo na gĩthito njegeke-inĩ atarenda kĩgwe ũkoguo tingiza vizuri ũguo wega ũguo mĩkĩre tũmahũa twega gũithia rĩngĩ mũhũrĩre marurume mega mũbĩa tũgĩteithanagia ũguo kahora tondũ igongona rĩa Ruth nĩ igongona inene ona nyinĩ muonaga magongona ma andũ arĩa nene makona ma MC igana erĩ kana atatũ katugo cũcũ haha cũcũ witũ yakinyire Ruth na ndĩrenda tũhũre Ruth wa mamũrũhĩre wega itugo ta wĩthagathaga teka ũguo thigitha rũhĩ rwaku wega thigitha wega ũngĩra mũndũ ũratarathigitha rũhĩ rwake na mũikaranĩtie nake ũmweherere thigitha wega mwĩkĩre ũguo
mwikire ritu mwena uyu mwikire mwena uyu ungi mugwitherie ora ringi mwena uyu ikogwo ikiro ritu rutwa mamu ni muritu ni nefe ikogwo icoka wike mwena uyu ungi uguo kuithia ringi ria mwico uguo ikiro ritu mwena uyu ikiro ritu mwena uyu ungi uguithia uguo rorocio muriganitie murie kana okire ni tondu wa ruthu wa mamu murie kana okire ni tondu wa ruthu wa mamu